Thegio turathi na mbere na ndereti koni utongoria wa kaunti ya Nyandarua cia Nyandarua kama wakangethe ndangiaria ate guteithiririo na mawoni na ciuria ni nyu andu a Nyandarua kutukira 2248 ndomwe itari na umwe wa atongoria kuma kaunti ya Nyandarua na nikio twina mheshimiwa Ndegwa wa Wahome niwe speaker wa kaunti ya Nyandarua. Ciuria ni nyingi muno ciukite nginya kwitukira njira ya Kawaru ni mundu na raini yakwa ya thimu ta mundu gwitwo Julius Mago kuma Kasuku Nyandarua county ukwenda kumenya niki youth ya Nyandarua itatambura guhakinya ni uheani wa mawira na ndireciria kiuria kiu speaker ni akorwo acokia ni ndakuona mundu gwitwo Bishop Kariuki wa Trinity kuria Gilgil uroiga ati you are proud ni undu wa wira wa speaker Ndegwa. Mundu ucio ngenderona haha ni mundu rajira atia arajira ati uria mutongoria areka atirira members mararega gukorwo bunge gukaga quorum na rimwe watho ukaunwo wa kwitukia some businesses in the order paper hidiria bunge itari na MCAs akuigana. Okay, kamwaka ng'methe undu wa mbere ingiamba kuga ni ati uhoro wa youth ta jarie ta horo wa mawira-ini tari bunge ya Nyandarua over 80% are youths. Over 80% and it was deliberate. About 45% ni atumia, young girls and women. Koguo taruta bunge turonania we show the way. Na gwiciria ona nginyo na board ya County Public Service Board. We have made it very clear ta bunge ya Nyandarua ati youth no mwaka maheo space ya Nyandarua. To ni 70% ya population yothe. Na nginya niki uraigwa tukiuga horo wa contracts. Na tukauga contract icio cirathi na nja. Cigiro no ko cire youth ni itu. Koguo ta bunge ne turekora kwagirirwo ni maronire last week maundu mara youth day ya Nyandarua irari mwe ya iria njega muno Kenya yothe na andu aingi muno marakena na mbeca icio cigereire bunge tuka approve tondu maundu ma bunge tutikweshonaga maundu ma youth tutikweshonaga yako ni ta hinde na budget irokire tare na maundu ma kiharo ya Karau turarengire mbeca kuma kura kunge turekira 24 million ta bunge cithie niguo cihote kurikia mwako wa kiwanja ya Karau koguo maundu mothe ni turagithondeka na ari kiuria kingi ukuritie kiu kenge kima kia maundu ma youth kiu kenge ni horo wa quorum ni mukutukia maundu bunge reke njuge kama in this bunge ya keri tutire twatiria biashara onere kwa tone kwaga quorum tari bunge ya mbere ni kwari na kaundu takau kahanikaga especially turorete ithurano-ini no amenya andu ane magithi kuhanga gugetha kura ito ithurano ciokire no bunge no quorum ne thiaga gacero hanini ona ndagika ta 2 kana 3 no ngoire quorum ya bunge no gutire kaundu na kamwe kuri gwakinya muthenya umwe ati ni twatiria bunge tondu gutire na quorum na gwiciria ni bunge mwe ya iria 47 itari yakona thina tocio actually quorum ndire thina tari ni kuri andu mathiete nginya sports mana timu itu ina Roborosat ino irokire na baigire Kenya kuri Rwanda andu amwe a bunge ni kuri andu angi me kuri Githii ni kuri andu angi makoretwo na tumaundu mathiete tumaundu tungi matumite no ona gutigarite andu 20 andu 13 no turona na wira wa bunge no na andu 13 na iganu kuruta wira hena nyumbera ko hakwi na bunge he nyumba muraka hakwi na bunge mutumia wa SMS unaenda kumenya irite mbeca cigana na ni uragwetanio na nyumba iyo ona tikugwetania nayo iyo ni my vision na your vision ogwo niwe ndaugire no muhaka to tutiakire na nyumba no twajiriria kanitha-ini bunge ni twakire bunge chamber ya Nyandarua iho riu tukiuma kanitha-ini tuka bunge-ini ni kuri nyamu ingi na ni requirement ya sheria abunge ma provide na office abunge Nyandarua matire office nginya umuthio kuma bunge ya mbere nginya keri riu kahinda gaka niro turaka ma office mau naguo nyamu yo bunge yo kama wakang'ethe twa designirwo ni andu metagwo Department Directorate of Public Works the national government that time are PS are architect Maringa magitutumira ma engineers na ma architect na ma surveyors na everybody andu 10 professionals magiuka makirora kiwanja magitu designera landscape magithondeka BQ magithondeka design nyumbeo ni kurika rarika yagirwo ni kurika na miaka 2 in a record 8 months ni roofing ire wirajiria formation ya roofing yothe design iyo yothe ya assessiro at 442 million niguo yagirwo ni go cost na gwiciria 442 million na kama wakang'ethe tondu andu ni maigua mbeca cia gwetwa cikoneka tari nyingi muno ri na icio ni mbeca nyingi muno
no tari ogrora bunge iria ingĩ ciothe iraka maobici macio ya Nyandarua is the cheapest. Ume uthie kuri iria ingĩ nĩ kuri cirakwa gwa Siringishu, nĩ kuri cirakwa Kilifi, nĩ kuri cirakwa ku gutire bunge jigwite ihetwo less than 600 million. Atire murahuthira milioni magana mana ma 42 gwakira andu kuria marikara gucira maobici mothe ma MC yothe na staff ginya staff aitu kama waka ngethe ona ginya ma directors na andu aria marutaga wira nao haria kanjo ya tene twathire tugeka nyumba cia mabati na tondu ni hindi ya tukurona karutari hindi ya kuria kana gucokia mahiari we haha gakiki keho maundu ta mau reke ngwira kama waka ngethe ndakwira nyamu ino na nĩ ingĩahotire nginya kuga ikirwo Nyandarua ni andu public works office area Nyandarua ndokire ngiona permanent secretary in the directorate of public works Nairobi ngimwira uhe team ya kuruta wira uyu kwa assess cost yayo na maundu maria mangi mothe na niyo masupervisaga makoragwo magiuka Nyandarua every 2 weeks tugaikara thi tugacira tukonorera thi na mbere angikorwo ni kuri kindu gikitwo overboard waraganu 100% no menye ni nyumba iyo na ire ngitwakire ginya chambers na ngwiciria no andu ni makwenda Nyandarua mamenye uria ndego home arutaga wira chembe yo tukimiaka auditor general every year ni okaga akandika report ndire ya question wakiura turutite wa nyumba ya mbere na riu ya nyumba ino yake ni kwa riso ona kiurio na aya thank you he mundu etagwo Nelson Mohea kuma engineer Nelson Mohea kai Kamau ask the honorable speaker Ndegwa Home if the current misgivings by the executive are enough grounds to impeach the governor and if the assembly is considering it uria kuhana tha ici Nyandarua ri maundu macio wagweta ngari ni yakwamire na ndereba ndaroneka ri ni maiganu MCA za Nyandarua kwajiriria mutaratara wa kuhagura governor gwiciria tutikinye telefo yo tutikinyete na gwicira kwa mwaka ngethe njugaga undu umwe nie ta speaker ona in my lifetime ndingenda ati gukorwo neni ingikorwo ngipreside over ati kuheria kwa governor gitini gwicira ni tuonete examples cia kundu gwitagwo Taebu maundu maure mathiaga maundu mau mago stagnate county na njira nene muno na governor tondu ni mundu ina maithoro ni mundu ina matu ni araigua ri kira kihone andu magathi na mbere kwaraniria no reke ngwira andu anya no mamenyage uguo andu no marie ati horo wa ku impeach governor kana kuika atia tari undu muhuthu no uhoro ucio no affect Nyandarua miaka eno 5 no thie ginya na mbere ku affect miaka eri ingi koguo ndirona ati kuri kindu ati gikinyete handu gitange githondekwo acha tutire ati tugathuka na njira ya niguo thengio ndina ndagika igiri tu turikiririe ndereti ino he mundu wa maka etagwo Ndegwa tawe Erungai ati Nyandarua no kugutera university na university ya Nyandarua kana waki wa university Nyandarua ndanaigua wago totally priority kiu ni ugucokia na utukanie na miario neno ndi kana ni yakwa mehemehe ati 2022 ni urenda giki kia governor kama ngebe uhoro wa university kiraita na hota kwari uhoro wago muno tona tungikira priority iyo ti function ya county government ni turagitindika na njira nene muno ni tutindikite muno na no kuo gutari ni kuo gutari university na tukathie na mbere na tukarokete ginya becha kuri ahiti niguo twanjiriria campus kundu kou no iyo ni function ya national government na ginya mundu etagwo Matiang'i ni okire hara Kafuteni na tukienda na thukuru ya Salient Secondary magitunengera ika 54 na ni twikirite kibaoni o university gwako riu wange MP aitu ni maratindika ugo na minister witu Cecily Kariuki ni maratindika kuona ati university ni areho tondu ni function ya national government koguo it's our priority not county government ti maundu maingi tungiota gwika to tukitikiritio kuthira mbeca citu na gwaka university ciumaga national government kama gwaka ngethe andu a Nyandarua 2022 magenda nyinuke njoke kuria Nyahururu kana Karau ngaruta wira wa wakiri niguo ngeka uria ungi mothe mangiuka twikare thi ma decide Ndegwa Home makwenda akorwo handu hana kana teithie Nyandarua na njira eno nie njugaga I am a public servant uria andu makwenda manjira turn right or turn right turn left or turn left manjira go straight ahead I walk straight ahead oge kore okwiro tahutia na second 30 Midrand kama waka ngethe kiu ni kindu kingi nakio very painful in my heart tondu tigane waru thie ndingire wakirio muthe uyu neguo nicio cia ndingire speaker ni waru kaundu gaka ka Midrand ndingire na hinya undi naguo ni waru iria ndakorire nacio mwiri ugikorwo wi mwega kigata kia Midrand ni undu muhuthu muno kurathio kundu kuingi muno kama waka ngethe ukaigwa mirani maheo bilioni 1 ukaigwa igwa ni maheo mbeca ici majani na kawa na ndatuti twaheo na ki ona ndururu
ni njugaga atiriri na niho njaragia na ngari na atongoria arĩa angĩ Nyandarua tũngĩnengerwo mirioni 607 nĩ thirikari ĩno na nĩ thirikari itũ ithuĩ nĩ ithuĩ thuraku number 1 Midrand tuthie Nyandarua tugure shares tukorwo na majority shareholder Midrand akone 60 or 70%. Ici kimunya turagie magoti-inĩ na gutiri undu arekithio magoti-inĩ na maundu maria mangi mothe uhoro wa Midrand uthire county government ya Nyandarua ikorwo niyo leader Midrand no kururumio next week yaje kunura waru igicendagia Nairobi na kuria kungi otherwise it's a simple matter ni ndigagwo maundu tungereke gwira common sense is not very common tondu Midrand to revive it is a matter of common sense which is not happening na Midrand if I was in a position in 2 weeks igikorwo kiruma na andu a Nyandarua mathiko na ciondo magathimiro waru na kiro na Nyandarua thi na mbere. Thank you speaker. Thank you very much. Okage kaingi. Asante sana. Na horo mwega. Ndakena. Ucio etagwo speaker Ndegwa wa Homen wa county ya Nyandarua na ni mwakaigua ati kagwaci ka Nyandarua karario ni andu matari a Nyandarua. Kagwaci ka Nyandarua karario ni andu matari a Nyandarua. Mwonjoria gwitwo Lawrence Kamanda wa kuma Kirinyaga Central, Kirinyaga County niwe megũkorwo na Njoroge wa Githĩnji makerĩrĩria ũhoro wa e-commerce gũtũteithia gũtũnora na gũtũhĩgia igũrũ rĩgiĩ mĩeke ya wonjoria ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa nenda-inĩ na nĩ arĩkĩtie gũkinya. No mbere ĩyo Njeri wa Gatanga magarĩtio nĩ mbũtũ nene ma oke matũinĩre na tũmenyane nake makĩria. Tita gũkũ kumagwo niĩ njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe na maitũ anjĩraga atĩrĩrĩ kagwaci ka mwana wene na ũko kahoragia mwaki.